Rũhonge rwa SHA kwĩranĩra gũcirĩra nyongerera ya marĩhi ma kũrigita kansa. Aikari a Rwai icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki kũnyamario nĩ irumia thĩ. Aikari na atongoria Naivasha gũtetia wĩgwatĩri wa mũgũnda wa reri na kĩharo. Na ũteti wa gĩthurano kĩnini mbere ya rũgongo gũthiĩ na mbere kũrĩrĩmbũra mbĩri. Mwiroreri cihandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa tarĩki cigana, mũthenya ũyũ wa tarĩki 9 mweri wa 10 mwaka wa 2025, harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na rĩu tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Justin Muturi orĩtie aikari a mbere ya rũgongo matigakungio wara nĩ thirikari na matinga ma kwenja barabara o hamwe na irio nyingĩ cia ũteithio ũrĩa ũroretio mwena ũcio atĩ nĩguo mathure mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa UDA akĩmathingata mathure Newton Karish. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa chama cha kazi Duncan Mboe nake orĩtie aikia a kura matikaiyũkie ahũranĩri arĩa maratitikwo nĩ atongoria ona matarĩ a mbere. Wawerũ wa Nyambura no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti ĩno. Thutha wa kũheo rũtha rwa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mbere ya rũgongo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka, arirũkia a tigiti wa ciama cia DCP na chama cha kazi matwarĩte ũkũngũĩri wao hakuhĩ na mũingĩ, kĩonereria gĩa atĩ kambĩini kinyi nĩ hĩndĩ cihũrĩtwo cabi. Koguo nĩngenda kwĩra wafuasi wetu etu monthe makorwo makĩmenya tũrĩ mbarotire na tũrĩ IEBC imethibitisha ya kwamba mimi sio Ngongo sababu nimepea certificate. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Justin Muturi orĩtie aikari a mbere matikaiywo maiyo nĩ matinga marĩa matwarĩtwo gĩcigo-inĩ kĩao kĩa ũmbunge na kĩĩranĩro kĩa waki wa barabara ya kuma Ciakago gũthiĩ Gĩtibũrĩ ĩkinye Kĩriĩ nĩ ĩcoke Ciakago, akĩnyitĩrĩra atĩ gĩko gĩkĩ no gĩa kũmahumba maitho. Muturi augĩte atĩ waki ũyũ kahinda-inĩ gaka ũhetwo ciringi mirioni 49 itata harĩ mbeca iria cirabatarĩkana kũrĩkia barabara ĩno, na nĩkĩo aroiga atĩ gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa wara wa thirikari ĩkiuha mũingĩ. Wale ambao tunashindana nao, tafadhali msituambie mambo ya barabara ya Gikuyu inakuja kujengwa 49 million. Contractor hata hawezi kujenga mahali yake ya kuishi na hiyo 49 million. Tunataka kuchukua kama sisi wafana namna gani? Mũrirũkia wa tigiti wa chama cha kazi Duncan Mboe akĩrugũria kambĩini ciake taũni-inĩ ya Iciara augĩte atĩ aikari a mbere ya rũgongo magakorwo methirimĩte mũtino wona metĩkĩra gũthura atongoria arĩa matitikĩtwo nĩ atongoria a kuma na nja arĩa matataũkĩirwo nĩ thĩna wa gĩcigo gĩkĩ. Tunataka mtu anaweza kuongea maneno ya Mbeere North. Ule mtu anapepwa, wao wanampepa wataenda kuongea huko. Si mumeona ile aibu tumepewa na Mondigi? Mnataka Mondigi mwingine National Assembly kweli? Gĩtĩ kĩega andũ mũndũ athuragwa nĩ andũ arĩa matena mbara, na tũtikwenda gũkeragwo anga Karisi agĩka Karisi agĩka tondũ mũfuasi kana supporter rĩrĩa ekondo ũcio nĩguo ũthiũ wa mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte. Koguo nĩngĩenda kũmera please, mbara yonthe kana rwario rũcuku matigana na ruo. Gĩthurano kĩa mbere ya rũgongo kĩrarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũkĩte na gĩturwa gĩkĩ gĩatigirwo ũtheri thutha wa ũrĩa wagĩikarĩire Geoffrey Ruku kwamũrwo ta minista wa ũtungata wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ Wa Nyambura. Cira wa mutegi wa thamaki Brian Odhiambo uria worire mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Naikuru rĩu nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ DCI kũheo watho wa gũthikũria mĩĩrĩ ya andũ angĩ arĩa marerĩkana gũthikwo rũnyanjara-inĩ rũrũ. Ikundi itiganĩte cia ateteria ihoto cia ũmũndũ o ũndũ ũmwe na mawakiri nĩ mararĩrĩria ndeto ĩno, na rĩu reke tũthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario yao. Tumeitisha kikao hiki kusitisha na kwa kina kuuliza wale ambao wamepewa nafasi hii ya kufanya uchunguzi, maafisa wa kitengo cha ujasusi, wenzetu wa ODPP, ndugu zetu wote ambao wamehusika katika hii kesi, wetu wa KWS, wafanye haraka ili kusiwe na kuchelewa. Vile vile tumeitisha mkutano huu ili kuzungumzia swala ambalo linahusiana na hii kesi, kwamba wale ambao walikisiwa ama they are suspected kuhusika katika kupotea kwa Brian Odhiambo, hivi sasa tunavyozungumza tuna habari kwamba bado wako kazini. Tunawashukuru wenzetu wa Kenya National Commission on Human Rights, kile kitengo cha kikatiba ambao wanahusika sana na maneno ya haki za kibinadamu. Nina habari kwamba wameweza kumwandikia mwanasheria mkuu Mheshimiwa Dorcas wakiuliza au atupe advisory ama apatie KWS advisory kuhusu utendakazi wa wale ambao ni washukiwa. Tunajua kwamba katika hii nchi yetu kuna sheria. Wewe umeshukiwa kufanya uhalifu, kisha wewe unaendelea kutumikia wananchi, itakuwaje? Tunauliza kwamba pia ile advisory itolewe kwa haraka wale ambao walihusika. Sasa hivi tunatarajia kwamba wangekuwa hata interdicted, lakini ajabu ni kwamba wanachunguzwa lakini wako bado kazini. Ni kinaya, ni washukiwa wa kupotea kwa Brian Odhiambo, lakini wao wako kazini kana kwamba hakuna ambacho kimetendeka ama kinaendelea. Na mwisho tunajua kuwa pia mnamo mwezi Mei tuliweza kuandikia seneti na hata bunge la bunge, members of the National Assembly, bunge la kitaifa, kuwauliza waje pia wao, kwa sababu hili ni jambo ambalo lina concern, national concern. Tulikuwa tumeuliza waje wafanye uchunguzi. Tunaripoti kwamba wao walishatuandikia wakasema they are seized of the petition, lakini ajabu ni kwamba tangu June mpaka sasa hivi hawajatembea kule, hawajapatia familia na hata sisi ambao ni stakeholders, hawajatupatia mwelekeo zaidi wa yale ambayo wanayafanya kuhusiana na kesi ya Brian Odhiambo. Sisi tunauliza pia seneti na bunge la kitaifa, chukulia swala hili kwa uzito. Brian's case is not just an individual's tragedy. Si tragedy ya mtu mmoja. Kupotea kwa Brian pale si tragedy ya mtu mmoja. Inahusu Wakenya wote kwa jumla. Inahusu wakaazi wa eneo hili la Kivumbini. Mwiroreri acio nĩ mawakiri o ũndũ ũmwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ arĩa marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũra kwa Brian Odhiambo ũrĩa worĩire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Naikuru, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikandikĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. No rĩu tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa SHA rugĩte kiumia gĩũkĩte nĩ rũkagĩa na gĩikaro na anyiti itemi ũrigitani-inĩ wa mũrimũ wa kansa nĩguo kuongerera marĩhi marĩa rũrũgamagĩrĩra ũrigitani-inĩ ũyũ. Ruhonge rũu rũrĩa rwĩrĩga gũtetio nĩ arwaru a kansa arĩa matabanirie mĩrũrũngano Jumaine magĩtetia kwaga marĩhi ma kũigana kuma kũrĩ SHA rĩrĩa mararigitwo rwĩteteire rũkiuga nĩ rwagĩrithĩtie motungata ma kansa makĩria gũkĩra marĩa maheanagwo nĩ NHIF no nĩ mekũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi ũrigitani-inĩ ũyũ. SHA yugĩte rũhonge rwa gũthũrima marĩhi ma SHA rũrĩa rwĩrĩga kũmbwo nĩ rũkũnyitanĩra na anyiti itemi arwaru ũndũ ũmwe na mathibitarĩ nĩguo moke na marĩhi megũteithia kwaũra arwaru mũrigo. Mũrimũ wa kansa no nĩ hakinyĩte handũ SHA ĩkaremwo nĩ kũruta wĩra, wathiĩ ũkerwo mbeca iria matwĩkĩrĩire nĩ cithirĩte. Rĩu tũkĩona hatirĩ ikinya rĩngĩ na thirikari twageria kũmĩarĩria nĩ tũrĩrĩte mũno, tũkarĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ, tũkarĩra kũrĩ andũ arĩa tũrakinyĩra thirikari, no tũkona hatirĩ na ikinya maroya. Ngĩenda kwaria ũhoro wa SHA ĩna tofauti mũno na ũhoro wa NHIF, tondũ SHA NHIF yatwĩkĩragĩrĩra 600,000, no rĩu SHA haha tũrĩ ĩratwĩkĩrĩra 400,000 iria itaraigana mũrimũ wa kansa. Rĩu ũgĩũka gũkinya ũhoro wa gũtuĩka nĩ ũrathiĩ na mbere na chemotherapy, radiotherapy, na icio operation cia nyondo, rĩu ĩgakorwo SHA already nĩ ĩthirĩte. Koguo rĩu ũgĩthiĩ na mbere na treatment wathiĩ kũrĩa magakwĩra SHA nĩ thiru, mbeca iria maragwĩkĩrĩire hatirĩ, koguo rĩu no ũcokire mũhuko-inĩ waku kana mũhuko-inĩ wa arata. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũrĩmĩte tumĩre bara na tũtitigĩte kumĩra thirikari ĩtangĩcenjia mĩkĩre yao ya maũndũ. Gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ na arigitani arĩa marigitaga mĩrimũ ya ndĩra kwa mũhiano kansa, HIV, mũrimũ wa higo na ĩngĩ nĩ makaire thirikari gũkuruhania arwaru a mĩrimũ ĩno mũbango-inĩ wa SHA. Arigitani aya maugĩte SHA ĩrarĩhĩra arwaru aya o rĩrĩa makoma thibitarĩ ona gũtuĩka maita maingĩ nĩ marĩa macokaga mĩhuko-inĩ yao makĩgũra ndawa oro hamwe na gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ma kũrũa na morũrũ ma mĩrimũ ĩno. Gĩtonga wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Gĩkundi kĩa arigitani arĩa marigitaga mĩrimũ ya ndĩra kwa mũhiano arĩ mũrimũ wa kansa, mũrimũ wa higo, HIV igũrũ wa mĩrimũ ĩngĩ nĩ makaire thirikari gũkuruhania arwaru aya mũbango-inĩ ũtarĩ marĩhi wa SHA. Kũringana na arigitani aya maugĩte SHA ĩrũgamagĩrĩra arwaru aya tu rĩrĩa makoma thibitarĩ, no ti rĩrĩa mũrwaru oka thibitarĩ kũrigitwo na kũheo ndawa acoke ainũke mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arwaru aya kũhũthĩra mbeca nyingĩ kuona maita maingĩ nĩ marĩa arwaru aya mathiaga thibitarĩ na kũinũka ũkĩringithania na rĩrĩa makoma. Cancer treatment without palliative care haijafikia na SHA ina support only inpatient services kwa palliative care, lakini wagonjwa wengi ambao wanahitaji tiba shifa ama palliative care wanahitaji kuhudumiwa wakiwa nyumbani, like an outpatient service. Hiyo ni one of the biggest gaps, na tunasema pia SHA wanafaa kuconsider kwa sababu as I contribute to SHA, SHA should also be able to support me when I need that service. Igũrũ wa ũguo wagi wa ndawa cia mũthingi cia kũrũa na morũrũ ma mĩrimũ ĩno no kunderu wa arigitani oro hamwe na marigitari mena ũgĩ wa mwanya wa kũrigita mĩrimũ ĩno nĩ mũhĩnga mũnene hoka nĩ kũrũa nayo. Stocking of the drugs thĩinĩ wa Embu level 5 kaingĩ rĩmwe tũkatukĩrwo ndawa tũgathiĩ bo tũkerwo itiĩkuo igatura na tukathi gwĩcaria kũndũ kwingĩ. Daktari wetu, nurses wetu, clinical officers wetu hawana ile training ya kutosha ya kwamba hizi madawa zikuwe well prescribed. Andũ a bamĩrĩ na arata oho nĩ morĩtio kwenda na kũnyitĩrĩra arwaru arĩa mena mĩrimũ ĩno kuona ũũ tiguo mũico wao, kuona rĩrĩa manyua ndawa na kũrĩa wega maikaraga maico ta andũ arĩa angĩ. Arwaru aya nĩ maravota kũtethwa na njĩra yothe nĩ tũvotete kũmatethia na mathĩna mao marĩa tũracurĩkĩra. We are calling upon the people and the families to give it a priority, to give these patients that are in these situations that wellness. They deserve dignity. Just because it cannot be healed, it does not mean they deserve to be in pain, to be dirty, to be stigmatized. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ĩtagwo Gĩtonga o wa Wambui. Commission ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩhĩtũkĩtie ahũranĩri atatũ kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Purko kaunti-inĩ ya Kajiado. Gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa tarĩki 27 mweri ũroka wa 11. Atatũ aya mararirũkia bendera cia ciama cia UDA, ODM na DCP. Oro ũmwe wao akiuga arĩ na mwĩhoko wa gũkahotana gũkũ makĩhinyĩrĩria bata wa kũiga thayũ hĩndĩ ya kambĩini. Meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnini kĩa wodi ya Pulko kaunti-inĩ ya Kajiado, maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya gatagatĩ nĩ mamũkĩrĩte maratathi ma ahũranĩri atatũ arĩa mathũrimĩte na makamahĩtũkia gũthiĩ na mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtigarĩtie thikũ 47. Amos Mpusi, mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ gĩkĩ augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ nĩakahotana na kũiyũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno. President, who is the party leader and also the deputy party leader and also the entire Kajiado leadership, that I will go and deliver that seat to the party. Tume watu wa Purko wameweka amani na tunaendelea hata kusisitiza kwamba lazima amani iwekwe, tufanye siasa ya heshima, tuuse sera zetu ambaye tunajua Mheshimiwa Amos Mbusia ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hiki. Daniel Naikuni ũrĩa wahotetwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa 2022 onake nĩ acokete kĩharo akĩrũrũkia bendera ya kĩama kĩa ODM. Niko na hakika by tarehe 27 tutanyakua hiyo kiti. Na ya pili niseme tu ya kwamba kwa watu wa Purko ni washukuru zaidi, kwa sababu hata nilikuwa MCA wenu wakati uliopita. Ni mahali chupuchupu kidogo tu ndio ilifanya nisipite hiyo kiti, nilipitwa na kitu zaidi ya kura 100. Nina hakika saa hii nikiwa na nimepokea watu wengi ambao wametoka katika hiyo upande ingine, hii kiti tutachukua. Nakĩo kĩama kĩa DCP rungu rwa ũtongoria wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua gĩgũkorwo gĩkĩegera rita rĩa mbere ithurano-inĩ ici nini, bendera yao gũkũ Pulko ĩkĩrirũkio nĩ Sanare Saidimu. Na ningependa kuwasihi kwamba waniunge mkono, wanichague kwa hii uchaguzi. Mimi ndio nitakuwa mpenda amani, kwa hiyo siasa yote nitakuwa mtu wa kupendekeza kipawe mbele sana mambo ya maendeleo. Na tunataka kuambia wale wafanyikazi wa serikali, the Conflict of Interest Act 2025 section 25, any appointed public officer ambaye ata compromise neutrality yake na kujihusisha na mambo ya siasa tunawamulika. Kũngĩ nakuo Vincent Chemitei, mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa UDA kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa seneta wa kaunti ya Baringo, ũrĩa nĩ gatagatĩ ka ahũranĩri 10 arĩa mahĩtũkĩtio nĩ IEBC gwetha gĩturwa gĩkĩ, nĩ agĩte na gĩikaro na President William Ruto thingira-inĩ wa Iregi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aikari a itũra rĩa Ruai icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki no hathara maratara thutha wa njogu kũhithũkĩra mĩciĩ na mĩgũnda yao. Ũũ nĩ thengia yao gũkorwo magĩkaĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS rũcithamie gĩthaka-inĩ mariganĩtie kĩa mbirarũ hatarĩ macokio. Gĩthui wa Wairimũ nĩwe ũtwarĩirie riboti ĩno. Aikari a Ruai no gũkaya marakaya nĩ kwagagio nĩ njogu iria marauga ciũkaga irĩ ndũru nene na icũngĩrĩirie wanangi wa ngiri na mĩgũnda yao. Igoka igakohora mũkorobia ũyũ, igacoka ikauma hau cikarũgĩra haha karia-inĩ, karia-ria-inĩ ũguo guo mũrona hau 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 hau. Ona nĩ mũrũ wakwa ũragerire gũcokia kũrarema nĩ thĩ ĩngĩ nĩ nduĩku. Ciauma hau rĩ cirathiĩ gũkũ kũngĩ kũu irarĩa mbembe ciothe. Mũthuri ũcio ndagethete mbembe, etagwo ithe wa Njeri. Njogu ingiĩte mũno mũno, yumaga kũrĩa kwanja, ona cioka ũguo rĩ ikauma kũrĩa kwa jirani, nona igoka gũkũ, cioka gũkũ rĩ ikarĩa ikaingĩra kũu kwa mũthuri ũcio. Njogu ici ciumaga na igacoka gĩthaka-inĩ mariganĩtie kĩa mbirarũ, na thĩna wa aikari aya nĩ atĩ manakaya nĩcio mĩaka mĩingĩ. Githĩ ti ũtukũ iroka, kairoka mũthenya? Ũtukũ thaa 2 nĩ ũkuma nyũmba kana no marebe ũkũhũra. Tondũ ciũkaga ikamomora rũgiri, ikairiga ikamomora rĩngĩ, ikairiga ikamomora rĩngĩ, rĩu kuona tũtirĩmaga gwatuĩkire kwa njogu. Rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, njogu ici nĩ cia kwa jeshi kana nĩ cia KWS? Rĩu ona twaugire cioka nĩ kũrĩa tũkũrĩa, tondũ rĩrĩ tũtirĩrĩithagia njogu na mbũri gũkũ, irahĩtũkana na andũ, andũ makĩinũka nacio nĩ hĩndĩ iraingĩra. Kĩrĩa kĩmararakĩte makĩria nĩ gũkorwo atĩ mũtaratara wa gwĩtia na kũrĩhwo hathara nĩ ũritũhaga mũno. Nyandĩkithĩtie maita merĩ, hũrĩte riboti maita merĩ kũrĩa kwa WS, no niĩ harĩa rĩu nginyĩte niĩ no ndingĩhota kuga nĩ mbeca cigana, tondũ nĩ hathara yothe, rũgiri ndirĩ, mabati ndirĩ, mothe ndiũĩ, no Ngai ũngĩnduta rĩu harĩa ndĩ. Rĩu morĩtie maabitha a KWS gũcirutũrũra gĩthaka-inĩ gĩkĩ kaimana itanarehe hathara makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Ngũrani nene nĩ ciĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka atongoria a kaunti cia Laikipia na Samburu igũrũ rĩa ũgai wa mũgũnda wa Karimon ũrĩa ũrĩ Laikipia ya rũgongo wa ĩka 44,000. Kũringana na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ President William Ruto, mũgũnda ũyũ ũbatiĩ kũgaywo na matĩna merĩ. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ĩka 34 gĩkorwo kĩrĩ kĩa rũnyanjara rwa nyamũ na ingĩ ĩka 10,000 iheo aikari a gũkũ. Gĩthũi wa Wairimu no twarĩrie riboti ĩno. Gavana wa Samburu Jonathan Lati niwe ũtuthũrĩte ndereti ĩno arĩ na mũrũgamo atĩ rũrĩrĩ rwa Samburu rũrĩa rũikaraga Kirimon nĩruo rũbataire kũgaĩrwo mũgũnda ũyũ wa ĩka 10,000. Nisikose kuongea haji na mimi mwenyewe ndio nilitafutiwa Samburu wa shamba. Hata kama mimi ni gavana Samburu, ila watu wako Laikipia ni wa Samburu, na so long as mimi ni Samburu nitaongea maneno ya Laikipia, so long as Samburu exist in Laikipia. And I will even go further. Serikali ya Laikipia ujue hakuna vile mnaanzisha conservancy ya 34,000 acres ama 40 kama mtu wa Samburu wa shamba. Nĩ ũndũ ũtuthũrĩte matũkũya kuma kũrĩ ma MCA a Laikipia makĩmwerekera nĩ kũingĩrĩra maũndũ ma kaunti ĩtarĩ yake. Aelewe ya kwamba Laikipia kaunti tuko na gavana wetu ambaye tulimpigia kula, na asione gavana Ilongo akiwa mpole afikirie kaunti yetu ya Laikipia sisi ni wapole, sisi ni mamba. Laikipia iko na mipaka yake na hakuna shamba Laikipia ambaye haina mwenyewe, na sisi tunataka kumwambia huyu gavana Lati kwamba asiwashwe na pilipili asiyoila. MCA wa Mukogodo ya Ithũĩro Nicholas Lempaira nĩatarĩirie ũrĩa mũgũnda ũyũ waheanirwo. Mheshimiwa Rais alisema tuigawe, na alisema igawiwe na county, na government, na county government ya Laikipia. Mpango ya kukata shamba, tuko na chairman wetu hapa planning ako na hizo mipango. Ikifika wakati itafika kwetu, tutagawia wenye Laikipia ambayo tunawajua wanaishi hapo, irrespective of a tribe where you come from. Atongoria aya maugĩte mũgũnda ũyũ ũbatiĩ kũgaĩrwo mũingĩ wa Laikipia kĩwatho ĩndĩ ti kĩndũrĩrĩ. Tutatumia ofisi ambazo zinafaa kugawa haya mashamba kwa watu wetu, hata kama ni Wasamburu, ni Wasamburu wetu katika Laikipia County. And it's not only Samburu who lives there. Tuko na communities wengi ambayo wanaishi hapo, na sisi hatutaki fita ikuje ikosiwe na mtu ambayo yeye ni governor wa Samburu. Samburu kuna shida mingi, aendelee kwenda kusort hizo mambo mingi ambayo iko huko. So shamba yetu ya Kirimon na hiyo ya Marmar aachie mpango ifanywe na county government ya Laikipia na viongozi ya Laikipia County. Morĩtie kũgĩe na ũiguano gatagatĩ ga kaunti ici cierĩ. Mimi nasema tuheshimiane. Hakuna ardhi ya Laikipia ambao haina wenyewe. Kila sehemu ina wenyewe. Kile kinastahili ni heshima. Hata kama unaona sehemu watu hawajakalia, wenyewe wako. Na president pia ambiwe ya kwamba shamba ambayo iko Laikipia County asiongelee na governor wa county ingine, atalete conflict kati ya county yetu na county ya Samburu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Thengio Gĩthui nĩ ũndũ wa riboti ya mwĩroreri ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, tũkwamba tũikĩrie no wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers, and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform, and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters bei ne 199,000 cash Marehine title deed inclusive Tusherere Ruiru Town BD House third floor Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. No wegwatĩre rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku utasikiza tune hihinya star 860 star 280 hash no ririkana Inooro nĩguo mũciĩ wa aini onthe. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ twacokereria tũgakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũnyitanĩri-inĩ na atongoria angĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ matetetie wĩgwatĩri ũrĩa marauga nĩ wa ngungo wa mũgũnda wa kambuni ya ũkui ya reri ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Naivasha, makiuga ũregwatĩrwo nĩ andũ marĩ na igweta thirikari-inĩ harĩa hambĩrĩirie gwakwo nyũmba ya ngoroba o ũndũ ũmwe na kĩnyuĩro kĩa maguta. Eunice Mũrĩithi na MCA wa tene wa Nyoike wa Nango arĩa manyitanĩire na mũmbunge ũyũ maugĩte nĩ kĩeha kuona mĩaka ĩtanyihĩire ĩna kwĩna ahũri biacara mathengirio gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ makĩrwo nĩ kĩa reri ona thengia wa gũkorwo mahetwo license ya mĩaka 30 ya kuonjorithĩria hau na rĩu nĩ hacokete hagakwo nĩ mwonjoria ũngĩ. Atongoria aya makĩaria thutha wa gũcera mwako-inĩ ũcio maugĩte kĩharo kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ Ndalamea kĩrĩ gĩa gwakwo kĩharo kĩa Naivasha nĩ kĩragarũrĩirwo mũbango na kĩrambĩrĩria gwakwo nyũmba cia raithi. Tũramĩonera igũrũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maratũire mahingĩte tũtarona tũtirakĩmenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu ngoroba nĩ cikĩambatĩte, nĩ ũrona harĩ canopy ĩroneka nĩ betũrũ, tũraigua harĩ na mall. Andũ acio a bata mũno gũkĩra arĩa mahetwo nĩ thirikari tũrenda kũmenya nĩa. Na ningĩ kĩharo gitũ, kĩharo kĩheanĩtwo kĩa mĩbira nĩ Ndalamea, kĩharo ngoretwo ngĩgeria gũcaria andũ a gũgĩaka, rĩu ndĩraigua nĩ kĩrakwo nyũmba cia raithi, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ. So Ruto has literally taken over Naivasha. Twenda kuga atiriri thaa ici rĩ kũrĩ andũ mokĩte gũkũ na nĩ maraka gũkũ na tũtiũĩ nĩ a. Ũngĩrora ũguo no wone haha hena Gen Z, andũ aingĩ rĩa tũramera moe kura nĩgetha tũkaruta andũ aya tũmaingate. Matirĩ wĩra gũkũ na nginya katiba nĩ yandĩkĩtwo wega mũno ĩkandĩkwo atĩrĩrĩ Atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũroka kũigithia gũkũ no mũhaka 30% akorwo andĩkĩte andũ arĩa maimĩte gũkũ. Nĩ mwandĩkĩtwo wĩra? Nĩ mũrĩ mwona mũndũ ũka akĩmwandĩka wĩra? Twĩna kĩeha mũno ithuĩ tondũ handũ haha tũrũgamĩte gũkũ nĩ kwa reri, na sometimes last year rĩ nĩ mokire makĩmomora haha, na harĩ na biacara nene mũno ya andũ a Naivasha, andũ a kwĩrera a tũ kiosk, makĩria ya kioski 300 cikĩmomorwo, na marĩ na marũni amwe na ndiĩ kũrĩa ona amwe nĩ makuire nĩ kũmaka. Kĩĩ gĩkĩ kĩrakwo ũtukũ na mũthenya? Anake aitũ gũkũ matingĩingĩra gũthiĩ kũria wĩra kũrĩ andũ arĩa makaga na tũtiũĩ kũrĩa marutagwo, na angĩkorwo biũ biũ nĩ biacara harari mararuta haha rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya nĩ atĩa mareka. Matũhingũrĩre mũrango ũyũ, anake aitũ maingĩre gũkũ mambĩrĩrie kũruta wĩra gũkũ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩkĩte mũbango wa kweheria mĩako yothe ĩrĩa yakĩtwo kũrĩa gũtagĩrĩire na makĩria igũrũ rĩa mĩtaro ya gũte maĩ. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirio taũni-inĩ ya Kagio kĩroko kĩa ũmũthĩ, CC wa marĩa matũrigicĩirie Mũtugi Kenyua arauga atĩ megũkorwo magĩtheria mĩtaro ĩno kuona atĩ mbura yaya kũringa. Na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ibanda ici gũkorwo ciĩkuo nĩ itũmaga gĩko kĩingĩbĩrĩre, koguo mũtaro ũcio ũkaga kũtherio wega, na nĩkĩo tũreheria nĩgetha gũkorwo gwĩ kwagĩrĩru, nĩ ũndũ wa kuona atĩ mĩtaro itũ nĩ tũkũmĩtheria, na rĩu ũkoretwo wĩ wĩra mũritũ mũno gũtheria mĩtaro ĩno nĩ ũndũ wa ibanda ici cigĩrĩirwo igũrũ rĩa mĩtaro, na nĩ tũkoretwo twĩrĩte andũ na tũkaria nao tũkamera mathengie nĩgetha tũhote gũtheria mĩtaro ĩno tũtikarahĩrwo hĩndĩ ya mbura. Aikari a itũra rĩa Warũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands marenda barabara ya Musa Gĩtaũ kwararamio kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda ndaraca-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Warũkũ na Gatina Ndagũrĩti ya rũgongo. Oho mendekithĩtie ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgirio kũhũthĩra barabara ĩyo, makiuga ũingĩ wa mĩikũrũko na mĩambato nĩ ciraiga ngari cia ũkui wa mũingĩ hatĩka-inĩ ya gũkuruhana mĩtino-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkinyanĩire thutha wa mĩtino ya barabara kũingĩha ndaraca-inĩ ĩyo, gũkũ makĩenda maabitha a ũmenyereri barabara-inĩ gũikara cemba. Twina bara njũru mũno, na bara ĩyo nĩ very steep, na rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ tũgĩte mũtino wa mbathi, o mbathi mĩaka ta 2 na mĩaka 3 mĩthiru, kwĩ mbathi ĩngĩ yagũire oho, na nĩ twareheirwo andũ kuma 8 makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Ĩno nayo nĩwona nĩ ĩrokire na ĩroraga na ĩrarehe other casualties plus also fatalities. Ni it's a very risky steep slope. Bara ĩyo nĩ kwendwo ĩrorwo kinyi, either na ũrĩa ingĩhoya matatu igirio kũgera bara-inĩ ĩyo. Barabara kama hii ya Waroko kuteremka, hii si barabara iko recommended kuteremka na tuseme magari yenye yanabeba watu wa BSV, yenye inabeba PSV. Hii barabara ni mbaya. Ukiona venye imetengenezwa, si ile barabara inafaa kuteremka na gari yenye imebeba abiria. Ni kuriski maisha ya watu. Sababu miteremko yenye iko hapa ni kali sana, na hizo mangari zimebeba na mpaka zimebeba excess zingine, na miteremko ni mbaya na ngari ni zile mzee. Kwa hivyo hii barabara sio ya kupita matatu. Ile tunaweza ambia serikali ni hakuna ngari ya PSV inafaa kupita hapa, sipite Lavington ama sizunguke pande ya Kangemi kama zinaenda Kawangware. Kũngĩ nakuo aikari a itũra rĩa Upper Hill taũni-inĩ ya Molo nĩ matabanĩtie mũcemanio na rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũcio nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri wa itũra rĩu rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene. Aikari matabanĩtie mũcemanio ũyũ ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mamenyana na nĩ marĩra mĩtaratara ya ũgitĩri nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ciambĩrĩirie kwĩyumĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Molo Joel Kimani wa Njũgũna no ũtwarĩrie riboti ĩno. Mareharĩria gũikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arutwo 7,000 kuma thukuru citiganĩte cia gũthoma na kũinũka kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo cia kũmateithĩrĩria gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Program ĩno ya gũ-support cukuru ya kũmahe exam supplies na geometrical set ndambĩrĩrie last year. Last year gwĩ ciana day school 10,000 iria ciarĩ registered. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩ gwitũ mũciĩ, ndahotire gũ-support ciana 40%. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũgomithanĩtie aikari cibũ wa location ya Mĩcina hamwe na anene a borithi mwena wa Moro ũtabanĩtio nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri wa itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene. Majina naitwa Kennedy Kiago, mimi ni senior chief Michina location. Leo tumekuwa na mkutano mkubwa katika eneo la Mwangaza ambapo tumeita wananchi kwa sababu ni eneo ambalo linakuwa wapate kujuana vizuri. Kila wakati wananchi wanaenda wakiongezeka. Kwa hivyo tumeitana leo mkutano ili watu waweze kujuana, waweze kubadilishana namba. Aikari maugite mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda mwena ũyũ nĩ ĩteithĩrĩirie hanene harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Location ya Mĩcina ĩgĩtongoria harĩ ũnyihu wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Moro. Mĩcemanio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia mũno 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 tondũ ithuĩ nĩ tũcemanagia, twacemania tũgetwo nĩ cibũ witũ, tũgakorwo tũkĩaria na ũhoro wa ma nĩ atĩ ũngĩrora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mĩcina kana Mĩcina location kana estate iria ciĩ thĩinĩ wa okorwo nĩ ta Upper Hill, ũthiĩ Mwangaza, ũthiĩ Turesha, ũhoro wa ma nĩ atĩ kũndũ gũkũ gũtiendagio njohi, gũtiendagio bangi ũkĩringithania na ma estate iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa taũni. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru kũgathĩka matawa ma kũmũrĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ, kuona o ũrĩa kũrathiĩ na mbere na gwakwo nĩguo nduma ĩrathiĩ na mbere na gũtumana. Oho makĩenda mathondekerwo ceceni nini ya borithi mwena ũyũ. Andũ aingĩ nĩ arĩa mehoya kana mahoya thirikari itũ korwo no kũhotekeke matũhe police post, matũhe police post ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria itũra rĩrĩ nĩgetha gũkoragwo kwĩna thayo kana tukorwo twina thigari hakuĩ ni undu undu wothe ũngĩhota kumĩra rĩ nĩ tũgũkorwo twina thigari hakuĩ kana nĩ tũgũteng'era hau police post. Nĩ tondũ wa security rĩ twĩkĩrĩrwo mũrika mwizi nĩ kaunti ya Naikuru tondũ kaunti ya Naikuru nĩwe tũbĩrĩte mũno. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciambĩtie kwĩyumĩria mwena ũyũ, aikari makĩranĩra kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri citinambatĩra itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Upper Hill, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Nao arutwo a grade ya gatandatũ magĩtanywo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA. Rĩu arutwo 7,000 kuma cukuru cia ndĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmateithĩrĩria gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ wakiri Muthoni wa Muiya ũrĩa nĩ mũtongoria wa atumia kuma Nyandarua. Simon Ngige arĩ na riboti ĩno. O rĩrĩ arutwo a grade ya gatandatũ mareharĩria gũikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, arutwo 7,000 kuma thukuru citiganĩte cia gũthoma na kũinũka kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo cia kũmateithĩrĩria gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Program ĩno ya gũ-support cukuru ya kũmahe exam supplies na geometrical set ndambĩrĩrie last year. Last year gwĩ ciana day school 10,000 iria ciarĩ registered. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩ gwitũ mũciĩ, ndahotire gũ-support ciana 40%. Ciana 4,000 nĩ ciahotire kũ benefit directly kuma exam supplies na geometrical set. Tũgĩthiũrũka Nyandarua ng'ima na rĩrĩa twathiũrũkaga nĩ tuonire mathĩna maingĩ mũno me cukuru-inĩ. Mwaka ũyũ tũkiuga program ĩyo tũtikũmĩrũgamia last year, no nĩ tũgũkorwo nĩ tũkũmĩongangerera tondũ nĩ twahotire kũmenya atĩ ona wa support mwana wa secondary kwĩna mwana ũngĩ ũreka KPSEA na KJSEA, mwana wa year 6 na mwana wa year 9. Akĩaria thutha wa kũnyagia ũteithio ũcio ũrĩa nĩ hamwe na mĩkebe ya geometrical set, wakiri Muthoni wa Muiya ũrĩa nĩ mũtongoria wa atumia Nyandarua orĩtie arutwo a tene Nyandarua gũcokia makinya mao na thutha nĩguo kũhũra njeki tabarĩra cia gĩthomo. Niĩ no nyende kwĩra profession nĩ tũcoke na mũciĩ. Ciana citũ iria cirĩkĩtie university nĩ cira need attachment na nĩ cira need internship. O mũndũ harĩa arĩ kwĩna ndũngĩaga ithenya rĩmwe kana igĩrĩ ũngĩhota kũnyitĩra mwana. Tũngĩkorwo na program ya adopt a youth nĩ kũhota gũkorwo atĩ nĩ wa adopt mũyuthi ũcio, nĩ wamũnyita guoko, nĩ wamuonia kawĩra na ũkahota kũmũhe internship. Na ningĩ gũkũ gwitũ tondũ ona tũngĩgaĩrwo mbeca nĩ thirikari citikanaigana. My appeal kũrĩ andũ arĩa othe mathomete, maybe the ones we call the old boys and girls, korwo no metĩkĩre gũcoka macukuru marĩa mathomagĩra, nĩ megũkorwo na impact nene mũno. One, nĩ tondũ wa gũteithia ciana ici ku understand makĩaria ũhoro wa atĩ the future is bright through gĩthomo, nĩ mekũhota ku understand. Nĩ ũteithio ũkenereirwo nĩ aciari o hamwe na arutani, makĩria nĩ ũndũ wa kũmaũra ngarama ya indo ici cia kĩgeranio. Nĩ tũkenete mũno nĩ mũtumia ũgwĩtwo Mũthoni wa Muya nĩ gũtũnyitĩra na geometrical sets, tondũ nĩ mũĩ ithuĩ ta aciari nĩ tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre kũringana na ũrĩa uchumi ũhana, tondũ nginya thaa ici kũhagĩra ngima riko nĩ thĩna, koguo mũkebe ũcio na kwĩrwo nĩ mwarimũ ũkagũre nĩ thĩna. Niĩ hakwa nĩ kũhoya Ngai amũrathime na ikinya rĩu oete rĩa gũteithia ciana, ndagakue ngoro, athiĩ na mbere na gũteithia. Nao arĩa me gũkũ mathurĩtwo na mathomeire cukuru cia gũkũ moe mũtindo ũcio wa gũteithĩrĩria ciana. Candidates 77 in KJSEA na nĩ mahota ku benefit na geometrical set, na nĩ koretwo ya challenge tondũ tumĩte itũra rĩna gĩcagi kĩho kĩnene kũndũ aciari me needy, so ona ku provide mwana na kĩndũ ta geometrical set nĩ ũndũ wa kĩgeranio ĩgakorwo ya challenge. So nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kĩheo kĩu ciana icio ciaheo, nĩ njũĩ nĩ gĩgũthiĩ a very long way gũteithĩrĩria ciana icio gwĩka kĩgeranio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari a Juhudi Salama arĩa marĩ mĩena ya Mkunumbi kaunti-inĩ ya Lamu maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ njogu iria ikoretwo igĩthũkia mĩmera yao, na aikari aya marauga ũthũkangia ũyũ nĩ ũkũrehe wagagu harĩ magetha mao, na kũrĩa maugĩte nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia mateta mao no ĩndĩ matiamũkĩrĩte ũteithio o wothe kuma kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka. Aikari aya maretia ũteithio kuma kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria nĩguo nyamũ ici citige kũmagagia. Okay. Sa good connect hapo kwa hiyo akifungua mabado. Unipe kibarua niambie ni ulizana kabisa. Nakusikia. Yes sir. Salama sana, habari. Tumekuwa tukidhulumiwa na kunyanyaswa na wanyama. Tumekuwa tukipeleka ripoti kwa KWS, na wanapopelekewa hizi habari wanatuambia tu ngojeni. Ndovu wametusumbua sana, wanatukulia minazi yetu, chakula chetu, hata kwingine hatujavuna, hakuna mahindi, tuko na shida, hatuwezi enda maji jioni, hatuwezi tuma watoto jioni, watoto wetu hawawezi enda shule asubuhi na mapema kwa sababu ya ndovu. Na nikija kwa serikali, ngojea. Ngojea kidogo, miaka nenda ruti. Mtoto atakaa chini angojea hiyo miaka. Wakati mtanidhidia na sijui ni lini. Na ukiripoti leo unaambiwa weka makaratasi hapa, wewe ndio utulie huko nyumbani. Unakaa mwaka unaisha, miaka 2, 3, sasa 4, hata uwejelekani, hata zingine hata wengine wanakufa. Onjoria arĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara nene cia Mombatha kũrĩa athii a magũrũ mabatiĩ kũgerera rĩu nĩ mahetwo mũkana mehere nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa andũ na ngari. Minista wa ũkui kaunti-inĩ ĩyo augĩte kwa ihinda rĩu njĩra iria ikoragwo itigĩtwo nĩguo kũhũthĩrwo nĩ athii a magũrũ nĩ cigũmĩirwo nĩ ahũri a biacara na gũtumũra kĩagago. Mĩario yake yũkĩte gũkũ kaunti ya Mombatha ĩkĩrugũria matawa ma barabara mĩena ya Sabasaba na Buxton kũrĩa gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa andũ na ngari. Lakini tukigeuza barabara na sehemu za watu kutembea kuwa ndiyo soko ya kuuza vitu, basi itakuwa ni vigumu hata watoto wadogo wale wanaoenda shule asubuhi kuweza kutembea. Na serikali ya Mombasa imeamua kwa kauli moja kuwa barabara zitatumika kwa malengo yaliyojengewa. Let us allow every program, when it is the time for the cars, when it is the time for pedestrians, let's have every program to have its time so that we have a smooth flow. Wananchi wetu tukiwemo mimi mwenyewe ni mwanzo tufuate hizi sheria za barabarani. Tunajua ni mwanzo, imekuwa miaka mingi since tumetumia traffic lights hapa Mombasa, lakini it doesn't mean ya kwa we cannot adjust and we cannot be able to conform to the new rules. Kũngĩ nakuo mwĩkwĩrwo wa ũnyitani wa kĩahinya kuma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ oragĩtwo nĩ aikari arĩa mauma na matũkũya thutha wa kũnyitĩkana akĩgeria kũhama kĩmwĩrĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatatũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Tiekunu kũrĩa aruti a wĩra mũgũnda-inĩ wa macani mahobanĩirie mwĩkwĩrwo ũyũ na kũmũraga. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, cibũ wa itũũra rĩrĩ Jeremiah Gakĩra augĩte ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, akĩũria aikari kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Aikari maugĩte mwĩkwĩrwo akoretwo agĩethanwo nake thutha wa ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya kuongerereka. Rĩrĩa thire rĩ, ndakora mũndũrũme agakomeire na ndarĩ mũbuto. Rĩu rĩ twanjĩrĩria kũrũa nake atarĩ nguo. Rĩu rĩ tũkĩmbicana nake ũguo rĩ, nĩ ekũrutĩte kahiũ to tũkũrũaga nake e njaga atarĩ rĩu na mũbuto. Ndagũtha kahiũ na banga kora, rĩu twanyitana nake nĩguo anũmire, na niĩ ndaingĩria moko maitho. Rĩu rĩrĩa agũire thĩ rĩ, niĩ ndanjia kũmũtema na banga nĩguo aokĩrire ateng'era athiũrũrũka hau ndemu-inĩ, tondũ hena ndemu ĩ hau, aingĩra kũu thĩiniĩ na niĩ ndarũgama hau ndanjia kuga mbu. Ciana nĩ njiguĩte mũno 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 mũno, kinya cia high school nĩ cikoretwo cikĩrĩpwo, ũndũ wĩ kĩeha mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩno ta mũtumia kũnyitwo kĩa hinya. Mwana ũcio ndacokaga gũcoka ũrĩa arĩ, na ũcio nĩ ũndũ ũmũtũraga ũmũhontaga mĩaka yake na yake yothe. 2 weeks ago nĩ twekĩte baratha nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ, so no twĩre Ngai thengio tondũ ũhoro ũcio nĩ wagĩa na maciaro, na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũmwe wa arĩa manyitanaga nĩ akĩnyitwo na arĩkia kũragwo. Mwana wakwa anyitwa niĩ nĩ ndaiguire ruo rũingĩ ngoro, ndatara ruo rũrĩa mwana ũcio agerere mũnini. Wananchi matigage kuoga sheria moko-inĩ mao, makareka thirikari ĩrute wĩra wayo na ĩke ũtuĩria wayo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ identify suspect ciothe, magatwarwo igoti-inĩ kũringana na watho na magatuĩrwo. Kũngĩ nakuo motungata ma thirikari ta marĩhi ma andũ akũrũ na arĩa marĩ na wathe rungu rwa mũbango wa Inua Jamii nĩ matanyĩtwo kũrĩhwo kũhĩtũkĩra mũtambo mwerũ wa kĩrĩu wa Posta. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa motungata ma Posta. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Stephen Isaboke agĩtetera mũbango ũyũ akiuga wĩna raithi kuona wĩna ũhoti wa gũkua ciringi mirioni 2 gũkĩringithanio na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ. Gives you nearly capacity to carry around 2 million shillings when some of the other mobile services can only carry, I think, you know, by regulation, 500,000. So your sort of a capacity for the wallet in PostaPay gives you 4 times the capacity in terms of what you can carry in the PostaPay and then be able to digitally or through sort of a, of course, mobile means transact or in fact pay for whichever services you're actually paying. PostaPay is actually much, much affordable. So when talking to Inua Jamii, for example, which the government is also taking care of our old, vulnerable people in the rural areas especially, we send about 2,000 shillings to anybody that is over 70 years across the country. That was, again, the commitment of His Excellency the President. There is a lot in terms of the strategy to turn around Postal Corporation of Kenya. And the only key aspect that we really want to turn around Post is to automate our products to make sure all of them are available within the automated environment. You must have seen today about our PostaPay. You must have also seen about philately. Very soon we are going to see also the transformation in the national digital address that we are going to roll out within the shortest time possible. Nao onjoria ũrĩmi-inĩ wa mahiũ nĩ matetete kũritũha gwa biacara ĩno makiuga ũhoti wa arĩmi a mahiũ kũgũra indo itiganĩte iria mahiũ marabatara nĩ ũthiĩte thĩ na njĩra nene. Onjoria aya maugĩte ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie ũhũri wa biacara kũritũha ona makĩria kuona ona thengia wa indo cia ũrĩmi kuongerereka thogora. Thogora wa iria ũrathiĩ na mbere na gũikũrũka ũndũ ũrĩa ũraritũhĩra arĩmi. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ yethe njĩra cia ũrĩa mangĩhũthahũthĩria arĩmi mũrigo na njĩra ya kũmanyihanyihĩria magoti nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Cost ya production nĩ yambatĩte igũrũ. Ũkĩrora inputs iria aratumĩra, macumbĩ, irio icio concentrate, na then also nĩ mara-affectwo nĩ weather, kwaga gũkorwo na mbura, so nĩ ũrakora nĩ araga mahuti, ũgakorwo nĩ ara strain mũno in terms of production. Then the other thing nĩ hamwe na kĩrĩa cost ya kĩrĩa ya product ciao, which nĩ iria. Sometimes prices citirambata cia iria, but prices cia concentrate ciakorwo cirĩ igũrũ mũno. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ hanini, gĩtũmi nĩ ũndũ wa magoti marĩa rĩngĩ tũragĩkĩrĩrwo mĩena-inĩ ya ndawa na challenges ingĩ cia atĩ product cingĩgĩthiĩ igũrũ, no na rĩu arĩmi matikũhota gũkorwo makĩgũra ndawa wega. Rĩu tũkahoya thirikari ĩtũrutĩre, ĩtũnyihĩrie magoti macio iratwĩkĩrĩra ma input cia ng'ombe ici tũrahũthĩra, na handũ hau nĩ hegũka wega. Ũgĩthiĩ gũkomba indo iria ũretio nĩ nyingĩ mũno, okorwo nĩ ta marũa maya ma nduka bado namo magakorwo me igũrũ. Indo iria tũngĩta security cia iria ũngĩoya nĩgetha ũheo rũni, logbook, nayo process ya kũmĩtua ĩtuĩke bengi nĩ ĩkũmĩtĩkĩra bado ĩgakorwo no ndaihu mũno. Koguo no twende thirikari ĩnyihanyihie magoti tondũ iratuĩka cikuongerereka nĩ tondũ wa magoti kuongerereka. Hingo mahinda-inĩ maya interest cia ngombo nĩ ikoretwo irĩ igũrũ, korwo no cikorwo irĩ nyihanyihie, andũ no mahote gũkomba mo na mahote gũkorwo magĩka biacara yao. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma Inooro mĩaraho. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie, tũracokereria na riboti kuma iharo-inĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Anchor Premier Land Solutions Limited riu mara na project njerũ Malindi kuria marengete mũgũnda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block, na ĩka ĩmwe ĩroima 150,000. Koguo ũkĩgũra block ya 30 acres ũrahonokia 1.5 million. Kambuni ya Mĩkindũri na ya Mbarĩki ciĩ kũu igwetereire, na nĩo megũkũhe mbeũ na ciakũra magakũgũrĩra na gate price, na no ũrĩme mĩanga, korosho kana ũrĩithie mahiũ. Open day nĩ Saturday 18th October 2025. Huku site visit yaku na ngiri 25 iria nĩ part payment yaku. Macherere Royal Spa Mall, 3rd floor, suite T003. Thimũ nĩ 0708 398354 warie na Naomi, kana 0700 524 503 warie na Joyce. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe. Na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Riu gaka ga thiini gaka niko twitaga the natural lens. No no karĩ clear, gabate gũkorwo karĩ ũũ, no mũndũ angĩkorwo na njereri gaka rĩu nĩ gatiga gũkorwo karĩ clear, gakahana white. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Then kuma hau haha thĩiniĩ nĩ hakoragwo na kĩndũ ta gel ĩno nĩyo twĩtaga ĩkoragwo ihũrĩtie haha, ĩtagwo vitreous humor. Iharo-inĩ timu ya bũrũri Harambee Stars ciehanda thaa 10 ũmũthĩ megũkorwo makĩrika kĩharo kĩa Intwari Bujumbura bũrũri-inĩ wa Burundi ngucanio yao ya kenda harĩ gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026. Stars maratabania meharĩrĩria mao ma mũthia mbere ya ngucanio ya gĩkundi kĩa F kũrĩa coach Benni McCarthy arĩ na matanya ma kũmatha pointi ciothe 3 hwaĩ-inĩ ũyũ. Stars kiumia gĩũkĩte magakorwo magĩcemania na Ivory Coast mbĩtĩka ya mũthia mbĩtĩka-inĩ ici cia gwetha mweke wa World Cup. Mpaka hivi maandalizi yako mazuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi wakocha wakati tunaalika wachezaji hatupendelei ili pafike mchezaji ambaye anaumia. Mpaka hivi hatuna swali lolote kuhusu wachezaji, ni kusema kwamba maandalizi yako sawa. Will be different from what we used to, but we're here to play the best football that we can. We want to work hard, and we know we have 2 World Cup qualifiers and 6 points on offer, and we don't come here because, you know, we just come to honor the match, but we come here because we want to win. We're going to face Burundi here at home. They're playing also at home for the first time in a long time. I know they are going to come out guns blazing, but we are ready for the battle, and we ask our fans to continue supporting us the way they've been doing in the last previous games. Naruo rũhonge rwa thigari cia njera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũtabanĩtie igongona rĩa gũtũgĩria athaki a ikĩro itiganĩte arĩa matũnganaga nao makĩria a ica ikuhĩ arĩa marĩ timu-inĩ ya bũrũri mahenya-inĩ ma thĩ mwena wa Japan. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako ararĩ mũgeni wa gĩtĩo kũrĩa aratũgĩririe rũhonge rũrũ nĩ wĩrutanĩria waruo mathako-inĩ ngũrani, akiuga thirikari nĩ ĩrutĩire gwaka kĩharo kĩmwe kĩnene mwena ũyũ. Commissioner General wa njera Patrick Arandu handũ-inĩ hake aracokeirie ngatho athaki arĩa mahurũkĩte wĩra na wĩrutĩri wao gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ yacangarara. Igongona rĩratabanĩirio thukuru-inĩ wa mathomo ma aruti a wĩra njera-inĩ cia bũrũri PSTC. Those other technical people also have their own training fields, leave alone the players. And therefore, we shall be liaising with the PS and the management of Kenya Prison Service, in liaison with our minister, the president, to see to it that we can develop. Of course, he has given directive that we do a stadium for the Kenya Prison Service. In the just concluded World Championship that was held in Tokyo, Japan, one of our finest, the Kenyan best, in the 800 meters women category, Lilian Odira won gold medal for our country. Makofi kwake. These achievements are not just trophies on a shelf. They are a living testament to the spirit of excellence that defines the Kenya Prison Service. Asante sana, asante sana. Kũngĩ nakuo timu ya bũrũri ya athaki a mathako matatũ hamwe hamwe mathiĩte na mbere kwĩnora mbere ya macindano ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa megũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Kilifi wikendi ĩno. Macindano maya marakuruhania mahenya kũrĩa athaki aya makoretwo mambĩte kambĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mwena wa Eldoret kũrĩa rĩera rĩa ũteng'eri rĩrĩ rĩega makĩria. Kũringana nao timu ngũthi cia Afrika ta Morocco nĩ imwe cia iria maratanya kũmatũngia ũng'ethanĩri mũnene mathako-inĩ maya. I started swimming since I was, I think, 5 years old. Progressed through the ranks in swimming, and I run. It's in my blood, thankfully. So I used to do cross country in school, and I started going for Team Trifit events in Diani, 2014, 2015, the kids races, and I realized I was good at it, and I enjoyed the pain, and felt quite accomplished after every race. For the last 6 months, it's been a combination of double swims, basically a lot of swimming, a lot of running, setting targets for a week, and usually do around 50 kilometers of running a week. Yeah, I've competed there last year, August, and things didn't go the way I wanted, but I've corrected the mistake that I made last time, and I'm hoping for the best this time. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma Inoro mĩaraho. Nĩ ndona Lucia Wambui na Dan Chege nĩ amwe a arĩa makorwo magĩtwererera kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, na ningĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩ haha ya mwana ũretwo Frank Ngige. Ũyũ tũramenyithio nĩ arabatara thakame arĩ thibitarĩ-inĩ wa Gertrude kũrĩa mwena wa Muthaiga, na muno muno marauga atĩ kũngĩkorwo kũngĩonekana athuri mũndũ ũrĩ na thakame mũthemba wa blood group O positive na akorwo na ũritũ wa kiro 75 gũthiĩ na igũrũ, acio makĩria nĩo marakorwo magĩbatarania kiro 75 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ mwana ũretwo Frank Ngige akomete kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Gertrude mwena wa Muthaiga ũrabatara thakame mũthemba wa O positive, koguo angĩgĩkorwo no ũteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo no ũkorwo ũgĩkinyia thibitarĩ-inĩ ĩyo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona ciahanda thaa 10 mohoro-inĩ ma matemo. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.